Nĩngatho mwanya mwĩroreri wakwa wa gũkwa Mumbiza TV muthenya wa umuthi ndina murata wakwa muini na muheshimi wa thutha uyu mundu gwitwo Waruino Celeb ni ari kambuni ya ire turugamagirira muno kaingi twina ma event na oho ungikorwo nginya na rugano no wende gucia ringi kwa Waruino no egwitikira ukorwo gicia gwake na muthenya wa umuthi ndenda ngorongiraniria nake ni tondu ni twethanite na muthenya wa Sunday nagakorwo na event Waruino tucemanagia kundu kuingi muno na tugatheka ngwiciria nikio nginya ndirigwa gutheka kuhana atia ti kundu Mumbiza ndo akoro kuna mundu utengeragia ndiwe kinya ndigagwa atiriri mini tu atengeragia uri na ena courage yako ngionaga thiini waku no thutha uyu ndiragwita muheshimiwa riu ningi thutha no ndwara ndingi kiwango kingi gia kunjika muheshimiwa anyway thank you so much mwiroreri wa Mumbiza TV Mumbiza TV ni murata wakwa na ndakindigaga kana ndakiria ndiganiria hindi ciothe rireka magongona na ni tugikoretwo tugiethana nake muno na ni gikoretwo ukinjita ngikwira tene no nake ngure ni ngukwira ihinda rira tugwika ki interview no ihinda riu na itheretie gikinya wa mbere njuge njitagwo Evangelist Charity Waruino Celeb na ndimwega ndi muno ku Jesu ni mwathani na ni ikaritie ngoro yakwa ina thayu ni thengio muno ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ kumagia ndagika ino tutwarane wega kinya haria mumbie gutwira tukinye yes Waruino muthenya wa Sunday tugakorwo na event hihi ni event yake tondu event ingi twiriga gwika yari ya kiria ku launch kambuni na kambuni ni njui ni irathie wega ni ndakora andu aingi muno haria makirutaga na kambuni yaku Sunday ni igongona riaki igongona ria twina rio ni igongona ria rwimbo rwa rwimbo rwitagwo Ngai wa kiriko oroho andu matiatigite thiini wa kambuni iyo ri matiatigite ndina andu megwitwo protocols and ushers diary ni kuongerera ndirongereire thiini wa CWC event na CWC kuma rira twamira unchire ne ciarite igaciara ushers koguo ni tugakorwo tugicokaria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo tuna ushers na kuhoerwo ni mutungatiri na nigetha tugie na miri na tuthie muno number 2 kitumi giakwa gia gwika event ino ni ndirenda ona ngilaunchaga ni ndirenda kugia na indo cia wira indo cia wira ni kuga atiriri hindi ria ndetwo uiki ndetwo hiki fulani ri ndiri kindu kia mundu ria kombora ndiragura indo ciakwa koguo nikio kiratuma ngie na ritana ria kwira andu metikire guka kuni support nigetha ndaika muco ngarikiriria na gukorwo ni ndira provide indo ciothe iria ibataranagia thiini wa my events Waruino no atutariria wega na hena mundu ngigua uguo acoke ririkane Waruino tweritwo ni uyu ni protocol ya mundu gwitwo Kithure Kindiki hihi mundu arigwo Waruino ri hotithanagia wira wa national government atia na wa kambuni yake kana gwaku gutiga andu gutire tadu ona munene ucio wakwa my boss deputy president ona kendere makambuni mangi ni ari makambuni mangi ona keri gutire yani riri andu ucio ri ona we ri no korona Mumbiza TV no ri no gutangatha no ni uri kambuni ni uri kambuni na tikuga ati utari ho thaici we ha tukimemerekia ri wira ucio ndurarutwo uguo ni wira wakwa ri ona maita maria maingi ri ni ndikoragwo ho na ithe ndwamona hau ni andu aingi ndina andu makaria andu twendi protocol ndina protocol na ndina ushers na ndamatiga hau nigetha mabangane na mebange uria makaruta wira wa Sunday uguo ni kuga ciriri to nginya nie tondu ndi I'm just a director kana ndi CEO wa kambuni koguo kwina andu angi anene aria ndigite hau mandu wa mirire yes turio hau ri nginyanagia na riu wira waku kura ofisi-ini ya Kithure Kindiki tondu ndagikorirwo ringi ugigitheria na njira ya warie ni twakuonire ni mwathina wa mumbi gwacokire gugithia atia Waruino nionire wira Waruino nionire wira na in fact Ngai ni agututeithia muno tondu ni ndiratanya ageni acio othe munene my boss deputy president na wa Mumbi MP my ndimwitaga my destiny connector my brother ni ndiratanya ni agoka gu support uguo ndireka na mundu gwitwo kururia MP na angi aeshimiwa angi
na arata akwa nĩ tondũ mũndũ ndacapotagwo nĩ mũndũ ũmwe andũ othe magakorwo marĩ ageni na nginya ageni I mean sponsors marũgamĩrĩirwo nĩ Ndama, New Dawn, Golden Lidgewell, you see acio Gate Path ndĩna ũrĩa wa Moyo Properties, ndĩna Comfort Homes, ndĩna Together as One, ndĩna kambuni nyingĩ biũ Zippy Shiro Dry Cleaner, arĩa othe ndanarutĩra wĩra na arĩa itarĩ ndarutĩra mũthenya wa Sunday nĩ magoka na nĩ makoka kũni support. So ingĩũria na gĩtĩo andũ othe makeyumĩria moke marũgame naniĩ na mũndũ ndakaige atĩ angacambire cikũrũkire aca niĩ ndĩ wa mũrata wa andũ othe na niĩ ndĩ wa andũ othe na gũtirĩ handũ thiagĩra andũ othe, koguo ndikuona arĩ wega ona inyuĩ mwage kũnjũkĩra ihinda rĩrĩ ndĩramũbatara. Acio othe nĩ magoka. Kĩũria nĩ rĩrĩ, Waruinũ nĩ ambĩrĩirie wĩra ofici-inĩ ya Deputy President. No ndĩ ndakuona handũ postĩtwo twĩrĩte watinda. Mombies reke ngwĩre ũndũ ũmwe. No nĩ ũrenda hau mũno. Nona protocol. No protocol wĩra wao nĩ gũkira. Do you know that? Protocol ndaragia. Protocol wĩra wake nĩ kũrũgama hau akire. Koguo ona rĩu ũguo ũratheca nĩgetha njarie rĩ ndĩ wĩra ndaiga ndĩ wĩra rĩ nĩ kũigana ndĩ wĩra no horo wa gũtindĩka ngadio no kana nĩ ndĩronwo rĩ ũmenye ndĩ wĩra na no ndĩraruta wĩra na maumĩrĩra to nginya nyonekane tondũ ithuĩ ona to nginya tũkĩonwo wĩ mũcara-inĩ Mombies kaĩ wĩra karĩ kĩ yes wĩra nĩ ti mũcara waiguire nderwo ndanjia wĩra mweri cigana date 1 December. Yes. Oh, date 1 December ya mwaka ũyũ. Ya last year. Ya last year. Koguo nĩ wambĩrĩirie. Ndambĩrĩirie December. We ndwahenirio ta Ngaruiya. Thirikari ĩno ũrona tarĩ thirikari ya kũhenania. Nĩtuo ndĩrauga we ndwahenirio ta Ngaruiya. Nĩ Ngaruiya nĩ ahenirio mũmbunge wa Subukia. Mombies. Tũgĩcoka ningĩ thutha mũtheri nĩ aroka kumbũra gũtirĩ ofici ndarĩ nayo. Tondũ tũtingĩenda nĩkĩo andũ akwa mekũnjĩrĩte njũrie Waruinũ kĩũria kĩu. Wĩu mere macokerie ndĩ wĩra. Waruinũ tũhutĩtie rwĩmbo rũrĩa rũgakorwo tũkĩlaunch mũthenya wa Sunday. Rwĩmbo rũrĩa tũgakorwo tũkĩlaunch mũthenya wa Sunday rwĩtagwo Ngai wa Kĩrĩko. Ngai wa Kĩrĩko Kĩrĩko Ngai wa Kĩrĩko Kĩrĩko gũkwĩoka nawe ũigie we ũtarĩ wehokwo ũgatĩra ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ nĩguo ũndere ũtheri ĩni we Ngai mũigia Kĩrĩko ndũrĩ wanjĩrĩra na ndũhingie Ngai wa Kĩrĩko na reke ngũire mũmbi rwĩmbo rũu nĩgetha nyine Ngai wa Kĩrĩko ndainĩte itahetwo wĩra rĩrĩa ndainire ndathire studio ngĩrĩkia kũina rwĩmbo rwa Ngai wa Kĩrĩko the same week ngĩtĩrwo wĩra. Oh, the same day. The same week. Oh, wow. Week. Oh, the same week. No ndaigaga Ngai nĩ Ngai wa Kĩrĩko tondũ kwĩna maũndũ ndonaga Ngai nĩ abatie kũhingia na niĩ ona hatirĩ handũ ndeciragia na meciria makwa atĩ no heo wĩra so niĩ ndainaga rwĩmbo nyine na message ĩrĩa Ngai ahete ti Ngai nĩ Ngai wa Kĩrĩko. Wow. Waruinũ wona wĩra most of us nĩ twakenire mũno ũkĩringithania na ũrĩa rĩngĩ Waruinũ twanona hau mbere rĩngĩ agathiĩ handũ akamistritwo nĩ athire handũ nĩ agũire nĩ akire atĩa no ndũrĩ na wĩra waku ũrutaga na passion ona ndigwĩciria kwĩ mũndũ floor manager ũrutaga wĩra wake na passion gũgũkĩra nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ aingĩ mũno mendaga Waruinũ no nginya gakorwo nĩwe ũkandũgamĩrĩra igongona tondũ no ũrĩrĩgemia njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ hihi kaũndũ-inĩ kau gothe Waruinũ uthomete atia na ungihota rĩngĩ kwarĩria mũndũ tondũ ngwĩciria andũ aingĩ mũno nĩ mamakire mũthenya ũcio no na reke ngwĩre ingĩarĩria mũndũ ndagaikare nyũmba kana wĩ kũndũ ũrathiĩ kana ndũĩ andũ maiga atĩ ndĩrauma thiĩ kũ you just go handũ harĩa harĩ andũ makuone ũrĩa ũngĩka
rĩngĩ no korwo hau hena destiny connector waku ta rĩu tondũ niĩ wa mũmbire ndanjũĩ no kuona nyonire kwa Betty Bayo na Kani Sport. Hata wewe unaenda tu mali hata kama ni kanisa, reke kumenyekane kanitha ũngĩka atĩa, reke kumenyeke kũthiaga andũ arĩa ũceraga nao we ũhũgĩrĩire kũ ũthondekaga thitima kana wĩkaga atĩa ũndũ ũcio ũreka rĩ, ũcio nĩ ũndũ ta rĩu thaa ici rĩ we ũhĩgĩrĩire ũhoro wa ũmemerekia na ithe tikĩo ũkire tondũ ũndũ ũcio rĩ hena mũndũ ũgũkuona harĩa kwĩra atĩrĩ hĩ na Mũmbis ndĩna ũndũ ndĩrenda ũke ũndangathĩre ũgathiĩ ũgatangatha tondũ andũ acio nĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ ũhĩgĩrĩire kĩ. So reke tũgerie ingĩhoya andũ arĩa maranjĩrorera kana andũ arĩa manenda gũkorwo magĩka ũndũ fulani, just continue do it na ndũkanakue ngoro kana nĩ kũrumwo ũrarumwo kana nĩ kwagĩrwo kĩene kana nĩ kũnyararwo kana nĩ gwĩka atĩ kuonwo ta ũtarĩ mũndũ, ĩkaga wĩyendeire na ngoro yaku yothe. No reke ngwĩre ihinda rĩa Ngai gũka gũkũrĩha ndarĩ mũndũ akagirĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũkagirĩrĩria. Rwĩmbo rũu thĩinĩ wa hena gĩbungo njugĩte atĩrĩrĩ, ũgĩũka kũhingia kĩrĩko ndũngĩingĩrĩrio nĩ mũndũ, ndwaragia ta mũndũ ũtũrĩte bũrũri wa nduma, atĩ Ngai agĩũka kũhingia kĩrĩko rĩ ndaragia ta mũndũ ũtũrĩte bũrũri wa nduma. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Ngai no one we wĩ handũ fulani kaũndũ-inĩ kau ũreka ona ũraraihĩrĩirio matukũ maku ma gũkorwo nĩ ũkĩagwatĩra kĩndũ fulani rĩ ũteng'ateng'ererio. No understand? No anyita Ngai no one kĩo gĩaku agũteng'ereria kĩrathimo gĩaku tondũ ũguo Ngai abangĩte gũka gwĩka rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhingĩrĩria no okeke. Tukĩrĩkĩrĩria Waruinũ nĩ ndaigua ũkĩta evangelist na nĩ nguonaga ũgĩtungata rungu rwa mũndũ gwĩtwo Reverend Mary Lincoln. Hihi Waruinũ nĩ erekeire gathabarĩ kau rĩngĩ ga gũgatuĩka ningĩ onake nĩ twamuona na kanitha kana kĩ? Waruinũ nĩ evangelist na niĩ njũĩ evangelist nĩ andũ arĩa agũthiĩ gũtungata na gũkũ nja. Evangelist nĩ wagũthiĩ America, nĩ wagũthiĩ UK, nĩ wagũthiĩ Dubai, nĩ wagũthiĩ Qatar, nĩ wagũthiĩ kũrĩa mabũrũri mothe, Kenya agathiĩ Naikuru agathiĩ akaiga crusade akahũra gĩthomo ageta mũtungatĩri wake agoka ageka atĩa. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa. No reke njuge ũrĩa Ngai abangĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndikarega, no niĩ kĩoneki gĩakwa ndirĩ handũ nyonete atĩ nĩ ngũiga kanitha kana nĩ ngaiga kanitha, aca. Kĩrĩa ngeka nĩ ngaitĩrĩrio maguta ma evangelist peke yake. Maguta macio nĩ kũndumaga ndwara na tikuga ndirĩ namo, ndĩ namo tondũ mũtungatĩri wakwa nĩ anjĩhokete, nĩ ekũnjĩra nĩ ndagũtigĩra gĩthomo hunjie na ngahunjia. Koguo amũragwo ndanĩ Ngai mũitĩrĩrie maguta. No warĩkia gũka gũkũ nĩ ũkonfamagwo ta ndungata ya Ngai kana ta mũtungatĩri. Bishop Mwangi Zakayo agoka na kĩnandũ agĩke atĩa anjitĩrĩrie maguta ihinda rĩu rĩakinya, that is not ti thaa ici. Waruinũ twĩre mũhoro wa mũthenya wa Sunday ũtwĩre ageni arĩa merĩgĩrĩirwo gũgakorwo magĩkinya na igongona rĩkambĩrĩria thaa cigana? Igongona rĩkanjia wega andũ moke tene tondũ igongona rĩkanjia thaa 8 exactly. No before that kĩndũ ithaa rĩa thaa 7 igongona no rĩkakorwo tondũ tũgakorwo na MC ũrĩa ũgakorwo hau between thaa 7 hau ũguo nginya MC wa kerĩ harĩa agoka kuoera. Koguo nĩ wega andũ magetĩkĩra gũka tene nĩgetha mũndũ agoka aikare gĩtĩ na gũtirĩ mũndũ ũkamweheria gĩtĩ-inĩ kĩu. So nĩ ndĩratanya ageni aingĩ, nĩ ndĩratanya atongoria aingĩ na nĩ ndĩratanya andũ matiganĩte aingĩ na online kwĩna andũ mani supportete na magũthiĩ na mbere na gũkani support mũthenya wa Sunday. Yes. Wow. Hena kaũndũ kangĩ ũngĩongerera? Kaũndũ karĩa ingĩongerera nĩ kwĩhoya andũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra. Niĩ Mũmbis ndana support andũ mũno na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga nyone mũndũ ũrĩa ũreka maũndũ biũ kana ũgakorwo mũndũ ũcio nĩ aratuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ, mũndũ ũcio sometimes nĩ wonaga andũ makĩregeria. Andũ arĩa me hakuhĩ nawe makaregeria, andũ arĩa makaregeria. Niĩ no hoe na gĩtĩo andũ metĩkĩre kwĩyumĩria gũkanyitĩrĩra
tondu nĩ ndamera kĩoneki gĩakwa na nĩ ndamera ũndũ ũrĩa ingĩenda gũgĩka moke mandeithie tu na rĩngĩ no korwo ũndũ ũcio makũndeithia rũciũ ndigaũka haha gũcoka kũmwĩra nĩ ndĩgũteithiai ũndũ ũcio so niĩ ndĩrenda tu moke mandeithie hote kũgũra indo icio cia gwĩkaga event na thiĩ na mbere na wĩra wakwa na makaheaga mawĩra marĩa mabatiĩ kũheo nĩ mawĩra ma ushering nĩ njĩkaga MC protocols ndĩna kambuni ya protocol na nĩ tũheanaga sound system kila kitu nĩ mũheanaga sound yes sound system we provide mũndũ wa kũruga service providers wakaga na service providers na nikio kiratuma uigue mũmbinge kwĩra atĩrĩrĩ andũ aya mangĩũka mahe wĩra rĩ mahe mbeca rĩ nĩ ngũgũra indo instrument imwe hote gũkorwo atĩrĩrĩ mũmbizi wanjĩte igongona rĩaku rĩ ndirĩ kĩndũ ndĩretia kũndũ kũngĩ ndirahoga kũndũ kũngĩ ndira source kũndũ kũngĩ cirauma kwĩ Waru-inĩ so nikio kiratuma na kambuni yako watu ĩtagwo CWC Events. CWC Events tukoragwo na ushers na nĩ tukoragwo na protocol team. Yes, na security. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra rĩngĩ ona mũndũ ũrenda rĩngĩ kũ join team yanyu. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra na gũteta thaa ici nĩ tũrakĩte recruitment cia ushers. Nĩ tũrakĩte recruitment tũrekĩte kĩndũ last month. Nĩ twekĩte recruitment cia ushers na protocol. Koguo for now tũtirongerera. No mũndũ ũngĩenda gũtũhe wĩra namba ya thimũ nĩ ĩmwe na mũndũ ũngĩenda kũni support andũ arĩa online na andũ arĩa magũkorwo magĩthikĩrĩria a diaspora na arĩa me gũkũ Kenya mũndũ rĩngĩ nĩ araigua no ende kũni support andĩhĩre horo tondũ tarĩu ndirũhĩte horo ndĩrahũrĩra horo na twĩ haha Blue Springs mwĩroreri wakwa gũkũ nĩkuo gwakorwo na event namba ya thimũ nĩ 0723 108 982 0723 108 982 Nĩkĩo ũtarĩhĩte horo Waru-inĩ nĩ mbeca itarĩ nĩ mwakĩigua mwĩroreri wakwa Waru-inĩ ndarĩhĩte nginya horo koguo twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra nawe ũngĩenda ona kũmũ surprise ũmũrĩhĩre horo yo ndakanatinde akĩgiĩka atĩ event yathira no ũkorwo ũkĩmũ support na namba ĩyo MC wa mũthenya ũcio agakora rĩu MC wa mũthenya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike wa Mũgũre na Karangũ wa Mũraya acio nĩo magakorwo me ma MC makwa nake mũtungatĩri nĩ Reverend Mary Lincoln the one and only and Bishop Mwangi Zakayo Bishop no agakorwo kuo onake nĩ agatũma na kana oke no ani surprise no oke yes ana surprise yes tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wakwa nyuma na mũndũ gwĩtwo Waru-inĩ celeb kana evangelist ena marĩtwa maingĩ thutha ũyũ na mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na event yake haha hetagwo Blue Springs Hotel nĩ barabara nene ya Thika Road gwĩcira wacukĩra harĩa Garden City ũgakĩra mwena ũyũ ũngĩ gũka haha ona ndũngĩnina ndagĩka 10 githĩ tuga Waru-inĩ ningĩ Blue Springs nĩ amenyekanire mũno koguo nĩ tũgoka mũthenya wa Sunday tũnyitĩrĩre Waru-inĩ na oho ngĩgakinya atĩ ndũgahota gũka nĩ tũramenya thikũ ici nĩ kũraura mbura ndũkanagĩe twahĩngĩrĩrio nĩ mbura ndũna support Waru-inĩ nĩ ũkahũthĩra namba ĩyo tũragwĩkĩrĩra hau screen-inĩ na niĩ Mobiz TV nĩ ngakorwo ngĩkũmemerekia ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ tũgakorwo tũgĩtanya atongoria matiganĩte ta mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi kũrũria Kithure Kindiki ona Kithure Kindiki yes nĩ tũramũtanya security yake nĩ goka gũkũ ĩhũre kĩrĩa nĩguo yes ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ti ũngĩ Kithure Kindiki boss wa Waru-inĩ onake nĩ aratanywo gwakorwo agĩkinyia igongona-inĩ koguo mũthenya ũcio wa Sunday nĩ tũgoka tũkorwo tũkĩnyitanĩra kana tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Waru-inĩ celeb nĩ tondũ onake nĩ tũmuonaga akĩnyitĩrĩra andũ aingĩ niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Mumbi Wachira na gũkũ nĩ kwa Mobiz TV tigagĩrĩra nĩ wa subscribe wona video citũ na nginyagia kũrora mwena wa Facebook na mwena wa TikTok ũgagĩtigĩrĩra nĩ wa tũfollow nginya hĩndĩ wengĩ bye bye. Amen. Thank you. Bye bye. Thank you.